Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Ciũria kwĩyumĩria thutha wa mũteti Raphael Tuju na ndereba wake kũra na njĩra ĩkĩriga. Tũburi tũrekũĩrwo tũthikĩtwo mĩĩrĩ kĩhĩri kũthikũrio Kericho. Imeua mtoto mmoja hapa, imeua mwalimu ya ECD ambaye hivi sasa mwili inaletwa na wananchi. Tunajua mvua inanyesha usiku na ni ngumu kubainisha mahali janga inaweza kutokezea. Kwa hivyo ninawasihi wale wote ambao wako kwenye eneo hatari wahamie sehemu ambapo kuna usalama. Andũ 83 kũragwo nĩ mwaraho na matuĩka bũrũri-inĩ. Na andũ 1,100 nĩo makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kumagia Januari mwaka ũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni mwihoko wakwa ni watinda thayo. Itikiria ngunyite ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro ma kiririmbi maria andikitwo a mohoro matinda kona ciothe magikumatheria ningi guthomera. Ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyutu, nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria na mohoro maitu ni ati mwonjoria na muteti Raphael Tuju ndoekaine kuria ari. O nĩ kũringana na andũ a bamĩrĩ yake arĩa maigĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia riboti ya mũndũ ũrĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Karen mũrũ wa Tuju akiuga ithe onekanire rĩa mũico Jumamothi mĩarahũko. Na Jumamothi ũtukũ nĩguo mũriũ wĩtagwo Mano Tuju acokire kwamũkĩra thimũ kuma kũrĩ OCS wa ceceni ya Karen akĩmũmenyithia ngari ya ithe nĩyonekanĩte ĩtiganĩirio barabara-inĩ ya Miotoni mwena wa Karen, Nairobi. The reason we're here this afternoon is we just want to let you know that Raphael Tuju had an engagement at Ramogi Radio yesterday evening at 7 p.m. Raphael Tuju did not make it for that engagement at Radio Ramogi yesterday evening at 7 p.m. This morning, the OCS Karen Police Station contacted his son, Mano, and informed Mano that she wanted him to identify a motor vehicle. The motor vehicle was found on Likoni Lane, sorry, not Likoni Lane, on Miotoni Lane, Miotoni Lane in Karen. The motor vehicle was Raphael Tuju's motor vehicle, and the two occupants, Mr. Tuju, Mheshimiwa Tuju, and his driver, were not in the vehicle. A missing person report has been made by Mheshimiwa Tuju's family to Karen Police Station, and really ours is just to encourage the state of Kenya to take the report seriously, to take the investigation seriously. It is difficult to imagine that this incident and the incidents that have been taking place over the last 1 week, 10 days at Mr. Tuju's property along Ngong Road are not related. We are going through a court process, and the matter will be heard again on the 7th day of April, the year 2026. It is in the public domain that his property situate on Ngong Road is under police occupation, if you may. And I suggest that what is consumed by the public for this moment is that Raphael Tuju is missing. Na riboti cia ũhoro ũrĩa ũtumĩkĩte kaunti-inĩ ya Kericho ĩraiga kũrĩ na ũhotekeku wa njama ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ andũ matoĩkaine ya gũthika mĩĩrĩ kĩmumu kaburi-inĩ ka makaburini. Ũhoro ũyũ ũtumũkĩte kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi nĩ mũndũ ũraiga gũgĩkĩa Juma tarĩki 20 mĩĩrĩ ĩtanyihĩire 20 nĩyonekanire ĩgĩthikwo irima-inĩ rĩmwe. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria, gĩkundi gĩa gũtetera ihoto gĩa Vocal Africa kĩrenda ũthuthuria na kinyi gũkorwo ũgĩkĩka makiuga kũrĩ na mĩĩrĩ makĩria ĩthikĩtwo o kũu. Gĩthagathago nĩ gĩtumũkĩte kaunti-inĩ ya Kericho kũrũmĩrĩra ndeto kũhunja atĩ kũrĩ na mĩĩrĩ ĩratuĩka ĩthikĩtwo hamwe nĩ andũ mataramenyeka kaburi-inĩ ka makaburini. Ile fununu ambayo inapatikana ni kwamba kuna watu wamekuwa wakileta mwili za watu ambao wajulikani na kuzikwa hapa, lakini mara mwisho walileta watu zaidi ya 13, nitaambia 14, wakazika kwa grave moja. Na wa... Nĩ riboti yumbũranĩtie maũndũ makĩria marĩa maratuĩka makoretwo magĩtwarithio gũkĩrĩkana njama ĩno ya gũthika mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio kwa ihinda. Where the 14 bodies were buried on 20th in the morning 7 a.m., adjacent to it, we also have got seven bodies that were buried there less than 2 weeks ago, before the 20th. But as we continued with our investigation, we've also established that on April last year, 42 bodies were also buried less than 100 meters away from where the 14 bodies were buried on 20th. Agĩtetera thirikari ya kaunti ya Kericho, Gavana Eric Mutai augĩte kaburi ĩno ĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya makanitha NCCK. Kericho siyo cemetery ya kaunti yoyote, na kama ilitoka pahali yote ilitoka, hatuwezi ruhusu ya kwamba cemetery na vifaa zetu za Kericho siharibike. Ona gũtuĩka maabitha a borithi a rũhonge rwa DCI nĩ moereire ũthuthuria wa ũhoro ũyũ, makiuga metereire gwetha watho wa igoti nĩguo gũthikũria mĩĩrĩ ĩno, mũingĩ ũrĩ na matũkũya maingĩ ũhinyĩrĩirie ithikũrio o rĩo. Not a single body should be removed in the night. We are struggling. We are struggling to get an emergency court order to allow us be able to exhume these bodies in the presence of everybody. We have been sent here by the government to conduct forensic investigations, ndio tujue ukweli. Na ile ukweli, kuna timu ile itakuja hapa na tutaendelea pamoja na iko na procedure. Investigation ya forensic iko na procedure kama vile mmesikia gavana akisema. So mimi nazidi kushukuru nyinyi, tutulie kidogo mpaka hiyo procedure ifuatwe. Gĩcanjama gĩkĩ kĩa mĩĩrĩ no ĩrerĩkana ĩthikĩtwo gũkũ Kericho, kĩrĩa yongerera igũrũ rĩa icanjama ingĩ cianoneka gũkũ bũrũri-inĩ ta kĩrĩa gĩa Shakahola, kĩrĩa ũma wa kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ ũtarĩ watarĩrĩka. We want the entire cemetery becalmed because I have said there are three various mass graves that have been confirmed by young men that were involved in burying the bodies. Borithi nĩ marethana na mũrori wa kaburi ĩno ũretwo Ezekiel, ũrĩa arĩa mahithũrĩtie ũhoro ũyũ marauga onekete akĩaranĩria na andũ aya maracokire kuoneka magĩthika mĩĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma andũ 81 nĩ makuĩte guothe bũrũri-inĩ kumana na mwaraho ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana kaunti-inĩ 22, kũrĩa mũgwanja mataramenyeka kũrĩa marĩ. Mĩciĩ makĩria ma 68,000 ĩgathererio. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩyo ĩhutĩtio makĩria rĩrĩ mwaraho bũrũri-inĩ ũthereretie mĩgũnda, mathoko na mabiacara, nacio ndaraca na barabara igathererio, macukuru, thitima, mĩberethi ya maĩ cikĩagagio. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno ona makĩria. Kũringana na riboti ya honge itiganĩte cia kũhũrana na mogwati rungu rwa ministry ya ũgitĩri, gũkinyĩria mũthenya wa kiumia makĩria ma andũ 81 nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mwaraho, andũ mũgwanja matironeka, mĩciĩ makĩria ma 68,000 igathererio, ngero iria ihanĩkĩire kaunti 22 cia bũrũri. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ ngero cia mwaraho ũyũ, kũrĩa andũ 37 makuĩte, irathĩro andũ 21 magakua, Rift Valley andũ anana magakua, Nyanza andũ mũgwanja nĩ makuĩte, gĩcũa-inĩ arĩa makuĩte nĩ andũ atano, nakuo gatagatĩ ka bũrũri andũ atatũ nĩo makuĩte. Kaunti cia Nairobi, Kisii, Homa Bay, Taita Taveta, Kisumu, Baringo, Narok, Machakos, Kericho, Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Migori, Siaya na Makueni nĩ imwe ihutĩtio mũno. Ngero cia mwaraho ciikaro-inĩ cia mũingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie, ũthũkangia mũnene mĩgũnda-inĩ ũkonekana na mathoko na biacara ikarahĩrwo. Arathi a rĩera maruga mbura nene nĩ ĩgũthiĩ na mbere, mwaraho nĩ ũgũthiĩ na mbere makĩria mwerekera-inĩ wa mbura nene, no ũritũ wa mbura nĩ ũkanyihanyiha mweri-inĩ wa gatano. Ngiribota Inooro TV, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo, andũ erĩ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka marĩa magũmĩire matũra ma Kasaka na Kabrekebo, Baringo ya rũgongo, kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩkiura. Acio makuĩte nĩ mũtumia na mwana wa mĩaka 4 rĩrĩ matuĩka maya marahithũkĩire nyũmba ciao marĩ toro matũũra-inĩ maya merĩ rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũmwe ataramenyeka kũrĩa arĩ. Makĩria ma mĩciĩ 200 ithũkangĩtio nĩ matuĩka macio rĩrĩ narĩo aingĩ marigicĩirio kana magakorwo makĩanangĩrwo nyũmba ciao. Hii disaster iliweza kustrike tena pande wa Kabarkibo, imeua mtoto mmoja. Hapa imeua mwalimu ya ECD ambaye hivi sasa mwili inaletwa na wananchi. Tunajua mvua inanyesha usiku na ni ngumu kubainisha mahali janga inaweza kutokezea. Kwa hivyo ninawasihi wale wote ambao wako kwenye eneo hatari wahamie sehemu ambapo kuna usalama. Makiria ma andũ 1,100 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara mĩeri-inĩ 2.5 mwaka-inĩ oro ũyũ. Riboti ĩno nĩ kũringana na rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rũkiuga namba ici nĩ cia kũhahũra na harĩ bata anyiti itemi othe gwĩkĩrĩra harĩ ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũhonokia mĩoyo makĩria atwarithia a tuktuk mwena wa Kandara Murang'a. Maabithaa aya a NTSA maugĩte kaunti cia Murang'a na Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa mĩtino ĩno ĩhĩrĩirie na harĩ na bata wa ũhũthĩri wa barabara kũmenyererana. Yako haijakuwa insured. In case of any ako na imani because usafi inaonyesha hizo numbers hazitufurahishi. Mwaka uliopita tumepoteza watu zaidi ya 5,000 katika barabara zetu, na Kiambu na Murang'a ziko kwa top 5. Sisi kama Thika office tunasimamia Kiambu na Murang'a County. Murang'a inakuwa number 5 katika ajali ambazo tunapatana nazo barabarani, na hicho si kitu cha kujivunia. Mwaka huu peke yake tumeshapoteza watu zaidi ya 1,100. Kwa hivyo langu ni kuwahimiza, bali na kutafuta pesa. Hauwezi tafuta pesa kama uko umeumia. Tumefanya kazi kwa karibu sana na National Police Service. Wakati tulianza hii kazi kulikuwa na uhasama kati ya polisi na mwana tuktuk. Tukaanza mikutano ya pamoja kila wakati pamoja. Kukakuwa na relationship ambayo iko very tight kati ya National Police na tuktuk operators. Kusema ukweli tuko na shida. Ukiangalia kwa stage zote zetu, tungeomba tu askari wetu pale tunabebea kwa mashimo zetu, unapata tu hakuna mahali pazuri pa kuegeza gari. Ukiangalia kama hapa Kabati, naona tunabebea kwa flyover. Pale mkubwa anasema kuna congestion. Si wangetutafutia mahali tunaegeza magari zetu. Natumai it is in the protocol of the police service kwamba wakati unakamata mtu, jambo la kwanza unamweleza sababu yake kushikwa ni gani. So ikiwa kulikuwa itilafu kidogo hapa, au wenzetu wamefungua masikio na wamesikia. Kũngĩ nakuo gĩthagathago nĩ kĩyumĩririe mũcemanio-inĩ wa gĩkundi kĩa Linda Mwananchi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, Governor James Orengo, mũmbunge Babu Owino na atongoria angĩ arĩa monekaga kwĩyahũra kuma kũrĩ ODM. Nĩ thutha wa maabitha a borithi gũikia gas ya kũruta maithori taũni-inĩ ya Narok hĩndĩ ĩrĩa Governor James Orengo anjĩrĩirie kwarĩria mũingĩ, ĩndĩ naguo mũingĩ waingatithia maabitha aya na mahiga na mũcemanio wathi na mbere, ĩndĩ nayo mbura nene yanjĩrĩria matinahota gũthiĩ na mbere. Sifuna agĩkũmithia borithi nĩ gũkorwo makĩingĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro nĩ matabanĩtie mĩcemanio yao thengia ya gũkorwo nĩ mathiĩte na mbere na kũingĩrĩrwo nĩ borithi matanathi kũu makanitha-inĩ wa CCI wa Ntulele. Mimi ndiye Sifuna, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu nasimama hapa Narok tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Kuna mambo tumekuja kusema hapa. Unaona hii maneno inafanyika hii. Hii ndio ujinga tunataka kumaliza Kenya hii. Wakenya wanataka kuishi wakiwa huru, si ndio? Wafanye mikutano yao, sisi hatuingilii mikutano yao, wasiingilie mikutano yetu. Na mnajua kwa nini wanafanya hivi? Hawa jamaa wanajua mshaamua, wanajua mshaamua. Tumetembea Kenya mzima, Wakenya wameamua. Nataka Narok iseme nisikie. Huku mnasemaje Narok? Abibu, Ruto, Ruto. Lazima mseme asikie vizuri. Musisikie ile mrengo ya ODM ambayo imenunuliwa na Ruto. Ile ni ODM bandia, bandia kabisa. Wamekuwa abducted. Tuju wamekuwa abducted, wameshika Tuju, wamepotea na Tuju kwa sababu wanaiba hoteli yake. Mtakubali? Mtakubali? Wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni patron wa public hospitals hii Kenya. Wewe unatakiwa kuwa patron wa Kenyatta Hospital na ile ya Moi kule Eldoret. Kazi ya Kenyatta na Moi imemshinda, ameenda kunyakua hospitali ya kibinafsi inaitwa Nairobi Hospital. Kazi imemshinda, hajamshinda. Jambo la mwisho, sisi kama vijana tumeamua hatuwezi kuishi kwa nchi ya uoga tena. Ati ukiandika kitu Facebook, ati unakujiwa na polisi. Wachaneni na wao bwana. Wachana na hao watu. Mkutano wetu iko hapa, si ndio? Haya, sasa nataka kumkaribisha Mheshimiwa Babu Owino. Asalimie. Na riboti ĩyo ya Linda Mwananchi nĩ gũkorwo ĩgĩtũnengereria ihũmũka ritũ rĩa mbere. Twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana lelelek iyaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Halo, halo, my friendi. Eyo nĩ thimũ yaku ĩ hau. Tamba ũmĩoe nguonie nĩ wamĩoya. Good. It's goodie. Rĩu hũra 0704 000 111. Gũkũ nĩ Fahari Homes Kenya. Hũra ũtwarwo broti-inĩ Kĩthioko ndagĩka 5 kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ gũkũrĩte gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed. Ũka Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Kamakis, third floor room T7. Rĩu tũkiuge atĩa? Hanyũka tondũ chelewa chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 23 wetatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIPS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ndũmĩrĩri ndũmĩrĩri kũrĩ ahũri biacara othe nĩ mũramenyithio kwĩna thabarĩ ya gũtwarwo China iganda-inĩ ya thikũ 14 nĩ kambuni ya Vmax Business Tours mweri 22 wetano nginya mweri 4 wetandatũ mwaka ũyũ. Ũhoro makĩria nyitanĩra na Director Milka wa Mbui Mwangi tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ wa gatatũ tarĩki 25 wetatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ. Oho no ũmacerere wabici-inĩ yao Cianda House 4th floor room 405A. Osavi, we rĩu nĩ warĩkia kũhe kanya kangĩ ga gũkorwo ngĩkweheria harĩ niti ya mkaimana. Ndikwendaga hikio nĩ kĩhũngũiyũ, ngwendaga Bill, ndikwenda kĩhiko gĩkĩ. Ona niĩ rĩu ndirĩ na bata gũtuĩka mũthuriguo. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio President William Ruto nĩonekete gũthiĩ na mbere na gũikĩria ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua mĩguĩ mĩrũrũ ya irumi na njino o hamwe na kũmũkuruhania na ũndũrĩrĩ wa njama ya kuoya mahaki ungumania ona gũtuĩka ndarĩ na ũira wa ciĩko ici atemanĩtie. Agĩthiĩ na mbere na icera rĩake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, President oho nĩ athiĩte na mbere na kwendia ngumo ya thirikari nyandandũku ĩrĩa mombire na mũtigaire Raila Odinga, akiuga nĩyo kĩhonia gĩa thĩna wa gũtigwo na thutha ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire icigo imwe. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Homa Bay hoye! Kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkuo mũthĩ wa kiumia President William Ruto atwarithĩtie na mbere icera rĩake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President athiĩte na mbere na gũkĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrĩa o rĩngĩ atakũrekereria wĩira amũkuruhanĩtie na njama ya gwĩtia mahaki. Wewe mtu ya ukabila na chuki, sisi tunajua unatafuta mahali ya kutafuta pesa. Tunafanya kazi na kampuni ambayo wako na track record ya kufanya kazi. We are not working with brokers. We are not working with middlemen. You are interested in bribes. You are interested in conmanship. We will not allow you to con anybody. We will not allow you to be bribed by anybody. These contractors we have, their business is to serve the people of Kenya. Tunaelewana jameni? President oho nĩ athiĩte na mbere na gũtetera ũiguano ũrĩa mekĩranĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga wa gũthondeka thirikari nyandandũku, akiuga nĩ ũiguano ũgũkorwo na ũguni matũũra-inĩ. Mimi nawaambia my friends, kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Baba, tukasema tunaunda serikali ya broad base, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kumaliza ukabila, serikali ya kumaliza ubaguzi. Hii sehemu, hii Homa Bay haitabaguliwa tena. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President oho nĩeranĩire gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩ aikari a kaunti ya Homa Bay, iria nĩ hamwe na kũrugũria gatarũ ka mwanya karĩa karĩigĩraga ategi a thamaki arĩa matũngana na mĩtino maĩ-inĩ. Hapa hapa Homa Bay tutaweka rescue center. Tumeweka milioni 250 ya rescue center ya Homa Bay, ndio wavuvi wasiangaike wakati ajali imetokea kule baharini. Tuwe na uwezo ya kuwaokoa wavuvi wetu wasipoteze maisha yao. President akwaragia thutha wa igongona rĩa mũngano wa makanitha rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa Agorosari kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa akumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte a kĩama kĩa ODM arĩa mathiĩte na mbere gũtetera wĩra wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mokĩrĩire President William Ruto nĩ kĩrĩa maigĩte nĩ kũingĩrĩra makanitha, akiuga kanitha nĩcio ciamũnyitire mbaru nĩguo atuĩke president. Makĩaria kanitha-inĩ wa ACK Kahuro wa ndini ya Mũgoiri Kĩharũ, Atongoria aya morĩtie Akenya makĩria Akristiano kwaga gũgathura andũ matahete kanitha gĩtĩo ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Kanitha-inĩ wa ACK Kahuro wadi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ nĩkuo atongoria kĩama kĩa mũng'ethanĩro manyitanĩire na Akristiano igongona-inĩ rĩa kanitha. Matongoretio nĩ Rigathĩ Gachagua wa kĩama kĩa DCP mokĩrĩire President William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte ndahete gĩtĩo kanitha ona hanini. Kanisa imekukosoa kwa sababu umepotea njia. Ile matamushi inatoka kwa mdomo yako, hapana ya Mkristo na hapana ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe uko na shida na kanisa kwa sababu unajua kanisa imekuacha. Wewe unajua. Maheanĩte ngerekano ya tharĩkĩra ya kanitha wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makiuga nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ mwĩkũĩrwo no mwarĩ wa ikio ngono kana gũkinyũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho. On top of that, you did the unthinkable against the Church of Christ. You authorized goons and police to attack churches. Goons attacked PCA Mwiki Church. Today, nobody has ever been arrested. Goons and police attacked PCA Kariobangi Church. Today, nobody has ever been arrested. ACK Wetima Church, 12 police officers attacked the Church of Christ with guns, bullets, tear gas, grenades, na kuumiza watoto na wamama kanisani. Uchunguzi umekwisha, wewe umesema hiyo polisi wasishtakiwe, wapigwe transfer. How do you want the church to relate with you? Mĩario ya Gachagua ĩhinyĩrĩirio nĩ Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa arĩa maugĩte rĩu kanitha ndĩrĩ mwena wa thirikari kuona atongoria ayo makoretwo makĩmĩima gĩtĩo na nĩ anyitire itemi inene harĩ gũthurwo kwa William Ruto atuĩke president. Tuko kadi ijiandae because wao walipigwa risasi kwa miguu. Imagine rais wa jamhuri akitoa umri watoto wapigwe risasi kwa miguu. I've never heard of that. Usijifanye patron wa kanisa uanze kudirect the Church of God. So tuko hapa kusema msiuzie uoga kama watu wa kanisa. Na vile vile tukija kwa huu mlima, twataka tuombe watu wa mlima pia msiuzie uoga. Ile siasa umeanza kuona ya matusi kutoka kwa Rais Ruto na wenzake. Wanasema palipo moshi pana nini? Moto. Atongoria no matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte ciĩranĩro nyingĩ iria yerĩire mũingĩ itirĩ ciahingio. Rigathi Gachagua aliongoza, wakaja hapa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiongoza na kijana Ndindi Nyoro. Ulifukuza Rigathi Gachagua, ukafukuza Ndindi Nyoro, kule Embu ukafukuza Justin Muturi, kule Meru ukafukuza Mithika Linturi, kule Kiambu hata kama nang'ang'ania hapo ulimfukuza Moses nani? Kuria. Yaani watu wote waliokuleta mlimani wakiongozwa na Rigathi Gachagua. Kwanza you dared touch the lion of the mountain. As Senator Wambua has said, you have only yourself to blame. Atongoria aya macokire kwarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kahuro na Kahatio kũu Kĩharũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kũngĩ nakuo andũ 15 arĩa marahingĩrĩirio Iran nĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio na gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East nĩ macoketio Kenya. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nja nĩyo ĩrĩhĩire mĩhang'o ya kũmacokia Kenya kuma Iran kũrĩa mahĩtũkĩire bũrũri wa Turkey. Maya mokĩte rĩrĩ mbara ĩyo yanjĩtie kũrehera bũrũri hathara nene ya indo iria ciendagĩrio kũrĩa mwena wa Middle East na Rũraya. Ihũrĩirwo kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa andũ acio 15 gũcoka Kenya kuma Iran, mothiũ mao makĩonania kũhorera kwa ngoro thutha wao kũũrĩra mbara ya Iran. Marambire marakĩrio nginya bũrũri-inĩ wa Turkey mbere ya moete ndege ya kũmacokia Kenya. Gũcoka kwao gũkĩte na ũhurũko kũrĩ bamĩrĩ ciao, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ angĩ makĩria ya 400,000 arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu mahatĩte kuo kumana na mbara ĩyo. Mbara ĩyo yerekeire kũnina hakuhĩ mweri ũmwe rĩu, na nĩ kwanjĩtie kũgĩa na ũnyihu wa maguta thĩinĩ wa thĩ thutha wa meri cia maguta kũremwo nĩ gũkĩrania gĩkĩrĩro-inĩ kĩa Hormuz kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na bũrũri wa Iran. Iran yugĩte ndĩkũreka meri cia maguta ikĩranie hau. Rĩrĩ naguo bũrũri wa Amerika ugĩte ndũkũreka gĩkĩrĩro kĩu kĩhingwo. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mothe mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ makĩranagĩria hau. Ũguo rĩrĩa meri cia maguta ciaga gũkĩrania, gũkagĩa na ũnyihu wa maguta thĩinĩ wa thĩ na gũtũma thogora wamo wambatĩre. Mabũrũri mamwe nĩ manjĩtie kũũria mũingĩ ũnyihie ũhũthĩri wa maguta. Rĩrĩ gũkũ Kenya thirikari yugĩte nĩ ĩbangĩte kũigana gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na ũnyihu wa maguta. Indo iria ingĩ ihutĩtio nĩ indo iria Kenya yendagia na nja, kwa mũhiano macani, kahũa, nyama, mahũa, makorobia, mĩciri gatagatĩ ka magetha mangĩ. Wendia wa nyama mabũrũri-inĩ ma Middle East nĩ ũrũgamĩte thutha wa ndege cia nyama kũrega gũthiĩ kuo. Wendia wa macani na kahũa naguo nĩ ũkunderete thutha wa meri cia mĩrigo gwĩtigĩra gũkĩranĩria gĩkĩrĩro gĩa Suez kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na bũrũri wa Misri. Bũrũri wa Yemen nĩ ũnyitaga bũrũri wa Iran mbaru na tondũ ũrĩ hakuhĩ na harĩa hageragĩrwo nĩ meri igĩthiĩ gĩkĩrĩro gĩa Suez, gũkoretwo gũkĩoneka ta Yemen ĩngĩtharĩkĩra meri icio cia mĩrigo ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na Iran. Gĩkĩro kĩu nĩkĩo kĩhũthĩkaga gũtwara mĩrigo rũraya, na rĩu mĩrigo mĩnini ĩrĩa ĩrathiĩ ĩragerera bũrũri wa South Africa, ũndũ ũrĩa ũraihĩtie thabarĩ ya mĩrigo gũthiĩ kuo, na rĩmwe mĩrigo ta makorobia ĩgathũkĩra njĩra. Mbara ĩno yaya gũtũma arĩmi arĩa magetha mao mendagio nja ya bũrũri mathiĩ hathara nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band, a spoonful of difference. Muriaga, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke attachment. Tips College, the highway to future success. Citizen Duka, the home of discount. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710 487 487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Korwo niwe baba njĩra njũke. Ngai Ngai nĩ roho na arĩa mamũthathayagia no mamũthathairie matongoretio nĩ roho na ũma. Nĩ tũkamũthathaiya kiumia gĩkĩ tũtongoretio nĩ Reverend Paul Mwai. Nakĩo kiugo tũkaheo nĩ Reverend Stephen Mwaũra. Na tũtirĩkĩirie hau. Matha wa Mau nĩ agatũringithĩria kĩgoco ti kĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ. Kiumia kĩa ithano kĩa Quadragesima tũgakũngũĩra igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Christ the King wa Demi Kagwe Rari. Twarĩkia igongona rĩa mitha, Father CK nĩ agatũtarĩria maingĩ megiĩ wĩnyerekia. Ciehanda thaa 5 tũkanyitanĩra na akristo kuma kanitha-inĩ wa ACK St John Kanjai, igongona rĩgĩtongorio nĩ Reverend Livingstone Kĩarie. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ. Nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ nĩwe Elijah Mwangi araiga kũrĩ na ihinda rĩiganu rĩrutĩtwo nĩ CAF kũrĩ bũrũri-inĩ nĩguo kũhingia marĩa ĩbatiĩ mbere ya AFCON ya mwaka wa 2027 arĩ nĩ hamwe na kũrĩha ciringi birioni 3.9 cia gũthangania ngucanio oro icio. PS Mwangi nĩongereire kuga mĩario gatagatĩ ga kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ mathako na ministry ĩno ĩgũtua itua rĩa kwandĩkĩra ministry ya kĩgĩna na kũhoya mbeca ici ĩkorwo ĩkĩrekererio na mĩtũkĩ. Mwangi akiuga bũrũri ti mbeca ũtarĩ ĩndĩ kĩgĩna kĩa AFCON gĩtirarĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ no nĩ gĩgũkorwo ho bajeti-inĩ ya mwaka kana bajeti-inĩ ya supplementary budget. We had a discussion with the committee led by Chair Honorable Dan Wanyama, and we agreed that we are going to reach out to the National Treasury so that they can provide that money in their supplementary, such that by 30th of June, we'll have paid that money. For us, we don't feel as if it is a big problem because the government have money. The issue is that the money is not in our current budget, and you know the government works in a systematic way. Nĩ ngatho mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda wega thaa 3 koguo tũrĩ na karĩko. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari.